Dudu ya athuri akiama kiama ni mathingatite mbeũ njĩthĩ kũigĩrĩrĩka na gũtiganĩria ũnyui wa njohi kũrĩa namba nene yũrĩire. Makĩaria hĩndĩ ya kũrathima na kũneana mũthĩgi sub-county-inĩ ya Resambu, athuri aya nĩ mathingatĩte thayũ bũrũri-inĩ, makiuga ndundu ĩno ya athuri ĩthingataga thayũ no ti haro. Njohi nĩ ĩhanĩte tarĩ cetani tũreheirwo mũhunjie kũndũ guothe, tondũ njohi nĩ ĩtũmĩte bũrũri wothe ũthũke, ĩranyua kinya nĩ ciana kinya ona ciana cia airĩtu. Nĩ ũndũ ũcio njohi nĩ ĩkwenda gũkũmithio mũno. Nĩ yanyuagwo ona tene njohi, ti njũru, no ndakinyuagwo to ĩranyuo. Njohi nĩ tũroĩte nayo na nĩ tũthiĩte ũguo, na kĩama-inĩ nĩ ĩnyihĩtio hakuhĩ biũ, hakuhĩ kwaga gũkorwo twĩnayo, na nĩ tũranyitanĩra na thirikari. Anake aitũ maranyua njohi nĩ gũtuĩka desperate, no wanyua weongerera thĩna. Nĩ tũmarĩrie, thirikari nĩ ĩranyita itemi rĩayo, makanitha nĩ manyita itemi rĩao, na athuri na ithuĩ tuoe kanya kau tũmarĩrie, tondũ mathiĩ na mbere kũnyua njohi nĩ rũciũ rwitũ ta bũrũri rũrathũka. Oho makĩũria aciari kuonereria ciana ciao njĩra njega nĩguo makahota kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki o tene. Na mũndũ wĩna kĩrĩra ahote kũheanaga kĩrĩra ciana ici, nĩgetha tũgĩe na mbeũ njega. Ona Ngai nĩ ũiguaga akiuga, reke itwana tũke kũrĩ niĩ, nĩgetha bũrũri witũ wagĩre. Thai thathaiya Ngai, thai. Rĩu nĩ maugĩte nĩ marabanga gũkorwo na irua rĩa mwana wa kahĩĩ, kuona nĩ merutigire gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ, na oho gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩ na njamba cina hinya na iremenya. Koguo nĩ twagũcokeria ngatho mũno, matura nguruo, tũkinyĩre o hau, ũhoere ciana citũ ta rĩu irathiĩ gwĩka kĩgeranio na igĩcoka kũrua, nĩgetha tondũ icio nĩcio rũciũ rwitũ, na athuri magĩtĩkĩre kũrehe ciana iruĩre athuri-inĩ na cirehwo mĩaki-inĩ, nĩgetha ikũre ina mĩtugo mĩega. Tũkĩrĩ na irua mwaka ũyũ, na mwaka ũyũ twĩna matĩri maingĩ gũkũ Nairobi. Twĩna Nairobi ya kĩanda ĩkuo Eastlands, na twĩna Nairobi ya rũgongo Ndagureti, no tũgũthiĩ na mbere kũruithia ũrĩ mwaka wa 19 irua-inĩ, tũruithĩtie mwana wa kahĩĩ na tũkamũtungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandĩrwa.